Profesa George Magoha nĩ anyũrũrĩte itua rĩa komishoni ya motungata ma ũruti wa wĩra wa mũingĩ rĩa kũmũtunya mahinya ma kũrũgamĩrĩra aruti a wĩra ministry-inĩ yake na kũmahe mwandĩki mũkaru ministry-inĩ yo Bendio Kipsang thutha wa mũtugo wa Magoha wa kũrũgama na kwagĩra kĩene maabitha nene ministry-inĩ yo na arutani gũtuthũra marakara. For the avoidance of doubt that unless otherwise directed by my appointing authority, I shall continue to perform all my duties and responsibilities with a zeal and commitment, and to ensure that all officers in the Ministry of Education perform their duties for the benefit of the Kenyan child, parents, and all education stakeholders. Magoha ugĩte akĩandĩkwo wĩra mwaka-inĩ wa 2019 wĩra wa mbere atabanire nĩ gũthiũrũrũka wabici-inĩ itiganĩte cia ministry ĩno nĩguo gũtigĩrĩra andũ nĩ maratabania wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩndĩ kumana na ũthuthuria wake onire gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa wabici itikoragwo na andũ mbere ya thaa 5 cia mũthenya na makinya marĩa akoretwo agĩtacũkia nĩ maninĩte thĩna wa gũcererwo wĩra. I spearheaded installation of CCTV and biometric devices in all entry and exit points. Though it was initially resisted, but within a span of 6 months, cases of absenteeism had reduced to almost zero, and that all top managers now report to Jogo voluntarily at 6:30 a.m. in the morning. Magoha augĩte mũbango wa gũtigĩra arutwo othe arĩa meka kĩgeranio gĩa KCPE nĩ maingĩra kĩrathi gĩa form 1 warugũririo mwaka-inĩ wa 2018, ĩndĩ mũbango ũrakinyanĩirio mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa wĩrutanĩri wake wa gũthiũrũrũka icigo-inĩ itiganĩte nĩguo gũtigĩra gũtirĩ mwana watigwo thutha. Through mobilization of all field officers and both in the Ministry of Interior and the Ministry of Education, working as one government team. The operation was successful because I personally demanded that every education field officer must account for every child who had completed standard 8 and visited all the slums. And we went further, working together with the Ministry of Interior, to even get girls who had given birth 3 years previously and took them back to school. Augĩte ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe nĩ ahotete kũhungura thukuru makĩria ma 200 nĩguo gũthũrima ũkinyanĩru wa mũbango wa thirikari wa kũheana desk mathukuru-inĩ nĩguo kũnyihia mwatĩkano irathi-inĩ na itemi rĩa kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Therefore, we'll now be able to supply 622,157 locally assembled desks to 5,136 primary schools, 359,450 desks, and 5,243 public secondary schools, equating to 262,707 desks and lockers. Magoha ugĩte gũtirĩ mũndũ ũtarĩ maũru make no rũrũ rũrĩa akoretwo akĩhũthĩra wĩra-inĩ wake nĩguo mũhotithĩtie kũhingia mĩbango ĩtiganĩte na koguo no agũthiĩ na mbere gũtabania wĩra wake na wĩrutanĩri nĩguo kũguna ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ aciari o hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.